Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ, na rĩu nĩ tabarĩra ya gũkorwo tũgĩikarania wega na nĩgetha tũmenye nĩkũ tũkwandandũra, nĩkũ tũgũkunderia na nĩkũ tũgũkorwo tũgĩtwarana, na nĩgetha mĩciĩ itũ ndĩkagwe. Kĩragwo mĩciĩ nĩyo kĩhumo gĩa kanitha, na mĩciĩ ĩngĩgwa kanitha nĩ yangũa, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na gũcoka harĩa mbugi yatereire mũriha. Tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ watho nĩ ũrĩkũ twagĩrĩire kũrũmĩrĩra nakũ, na nĩkĩo twĩna Pst Ephantus Thuku haha na nĩ wa Adonai, na nigetha akorwo agitwira atiri twagire gukorwo tugiikarania atia mutumia agire gukorwo akirumira kanitha yagirire gukorwo igithie mwena uriku na mathaa maigana. No mbere ndaya reke twambe tugeithanie na tumenyane na nigetha atwire kuri umite kuhana atia. Nĩ ngatho uhoro wa rucini. Nĩ mwega mũno. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Thank you very much. Geithia mwiroreri umwire ritwa rĩaku na kĩrĩa wikaga. Thank you mũno mwiroreri wa Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Ephantus Thuku na mũtongoria wa gĩkundi gĩa thayũ kĩrĩa kĩhunjagia thayũ bũrũri-inĩ gĩtagwo team Adonai. Adonai nĩ Ngai, nayo team nĩ gĩkundi kĩa andũ tũkeitania na Ngai, tukauga tũrĩ gĩkundi kĩa Ngai tondũ nĩtwĩtĩkĩtie Ngai ndahotagwo na gatagatĩ ka maũndũ mothe. Ngai nĩwe hinya witũ, hinya wa mĩkĩre ya maũndũ, hinya wa mĩciĩ, ona hinya ũrĩa twĩnaguo mũtũrĩre-inĩ turatũra tukambararia Ngai. Nĩ ngatho mũno, na kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩrĩrĩ mũrahunjia thayũ na thayũ nĩguo tũrenda mĩciĩ-inĩ, na nĩkĩo mũthĩ tũgũkorwo tũkerĩrĩria. Na hihi igongona nĩ mwagĩthire? Nĩ twathire igongona rĩarĩ rĩa Sunday mweri 25 na rĩgĩkorwo very successful, na kiwanja kia Uhuru Park kĩihũririe andũ tukĩra Ngai thengi, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũthenya ũcio warĩ mwega gũteurire mbura na gũkĩgĩa na mũthenya mwega na rĩarĩ rĩega. Na ngiuga ngĩcokeria nginyagia aikari othe a Nairobi, ona arĩa moimĩte Naikuru, ona arĩa moimĩte Gĩthumo, ona arĩa othe moimĩte Kajiado, ngĩmacokeria ngatho, na arĩa moimĩte Nyĩrĩ othe ngamacokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩrutĩri wao mũnene wa gũka tũnyitanĩre igongona rĩa mahoya ma kũhoera bũrũri na atongoria aitũ, nigetha gũtikagenage na ngũĩ mbere ona kana thutha ithurano. Ngacokeria arĩa othe mokire ngatho na ngera Ngai amũkĩre ũgooci na gĩtĩo na Ngai aromũrathima. Arĩa othe mwagĩrĩte na mbathi magĩũka hau kwarĩ na atumia, na ndonire atumia aingĩ. Nĩ mwamerĩte mahoya athuri ao rũthaka mokaga ũguo? Rĩrĩa mothe mokĩte hau mamwe aingĩ moka na athuri ao kana magoka makaheo rũtha nĩ athuri ao, tondũ rĩngĩ mũthuri ona kĩno wa kanitha nĩ mũndũ wĩ ũhoro wa Ngai, na rĩu mũciĩ ũkoragwo na ũhoro wa wendo na trust. Nĩguo tũkĩambĩrĩria ũhoro wa ndereti ya ũmũthĩ. Mũciĩ rĩ wagĩrĩire gũthiĩ kanitha ĩrĩkũ, ĩrĩa mũtumia arathiĩ kana ĩrĩa mũthuri arathiĩ? Ĩrĩa mũthuri arathiĩ. Ĩrĩa mũthuri arathiĩ nĩkĩ? Tondũ mũthuri nĩwe kĩongo. Nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ. Kĩa mũciĩ. No gũtirĩ matangĩthiĩ, no athiaga mũtumia, no kũngĩrorwo kuma gĩtina-inĩ kĩa ũhoro na kĩhumo gĩa kĩhoto, mũtumia nĩ kũrora mũthuri na kuma mũthuri thutha. Agĩthiĩ kanitha ĩrĩa mũthuri arathiĩ. No gũtirĩ watho wĩkĩrĩtwo no nginya gũthiĩ ũguo, no nĩ kwagĩrĩire ũguo. No mũndũ mũtwe wa mũciĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrũmĩrwo. Mũtwe wa mũciĩ nĩ mũthuri, koguo mũtumia ũrĩa ũthiaga mũgarũ na mũthuri nĩ akoragwo agĩkĩra mũtwe. Mũtumia o wothe agĩkorwo agĩthiĩ mũgarũ na mũthuri nĩ akoragwo agĩkĩra watho ona kĩrĩra kĩa Ngai, ona kĩrĩra kĩa Ngai, na agakorwo agĩkĩra mũtwe, tondũ mũthuri nĩwe ngingo nake mũtumia mũthuri nĩwe kĩongo nake mũtumia nĩwe ngingo, o ta ũrĩa Kristo mũtwe wa kanitha. Na hihi ta hunjia nĩ mũkoragwo hihi mwĩna mathĩna mau ma gũkora mũtumia nĩ aroka kanitha na hihi mũthuri ndokaga, mũkoragwo mũgĩtuithania cira ũcio atĩa? Wambere nyambe njokie ngatho tondũ niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha kandi mũcirika, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ hau kwanja nĩ ngũkorwo thĩinĩ wa hau korwo ndĩ mũhunjia na kanitha ta ũcio, kĩu nĩ gĩkeno na ihoya rĩakwa. No hau ũhoro-inĩ ũcio ona tũrĩ ta athuri a kanitha no hakorwo hena ũhoro ta ũcio wa gũkorwo atĩ he mũthuri nĩ aroka kanitha ka mũtumia nĩ aroka kanitha na rĩngĩ mũthuri ndaroka. Tũkona atĩ no gũkorwo na gĩtũmi kĩngĩkorwo kĩrĩho, tondũ rĩngĩ mũthuri onekaga rĩngĩ hwaĩ-inĩ na wĩra ũrĩa rĩngĩ araruta ndũramwĩtĩkĩria nginya na Sunday mũthenya wa kiumia gũkorwo akĩonekana. Ũguo hakona o erĩ makoma kĩandastandana na makoma kĩhoya me hamwe. Rĩu mũthiaga mũkamarĩria kana hihi rĩngĩ kũndũ kwĩna ngũĩ? Ngũĩ iria mũkoragwo nacio mũno thĩinĩ wa kanitha nĩ irĩkũ? Nĩ gũkoragwo na maũndũ makoragwo kanitha-inĩ, no mothe nĩ mahotaga gũcobwo nĩ atungatĩri, tondũ
agukorwo Ngai athurite atungatĩri na akamaitĩria maguta akahota kũndiri na mũciĩ makarĩrio magekwo counseling na gekande na mĩciĩ igakorwo ĩkĩrũgama mutumia agetwo na muthuri agetwo na muciĩ gũthiĩ na mbere na kũrũgama rĩrĩa tũragĩkora muthuri ndathiaga kanitha na nĩ aregete rĩ na mutumia nĩwe ũthiaga kanitha rĩ nĩ mũthiaga nĩ muoyaga jukumu ĩyo ya gũthiĩ kwarĩria muthuri gĩkoragwo gĩ kĩhoto na ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩkĩka kwa mũtungatĩri o wothe gũkorwo atĩ muthuri kana mutumia nĩ arathiĩ kanitha na muthuri ndarathiĩ muthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũikũrora ng'ondu ciake wega nĩ atigagĩrĩra nĩ aingĩra nginya mũciĩ ũcio gũtigĩrĩra muthuri nĩ amenya gĩtũmi gĩa gũkorwo ndarathiĩ kanitha na mutumia nĩ athiaga hihi ũngĩarĩria muthuri mũciĩ na ndathiaga kanitha mutumia wake nĩ athiaga na nĩ amũtiganĩirie ũngĩmwĩra atĩa nĩ no ndĩmwĩre ngĩarĩria muthuri ngĩkorwo ndathiaga kanitha na mutumia nĩ athiaga kanitha nĩ hena kĩhoto na nĩ harĩ na gwĩtĩkĩrĩkĩka na ũhoro wa kũgoca Ngai ukorwo mwi kanitha na mũgĩthiĩ kanitha mũrĩ hamwe mũrĩ inyuerĩ nĩ ũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mũciĩ na nĩ ũhoro ũkoragwo gwĩkenia Ngai na ndikuona gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ gũkorwo ategũthiĩ kanitha me hamwe nĩ hakwa kĩhoto gĩakwa kana ngĩaria nĩ kuga atĩ nĩ kwagĩrĩire erĩ makorwo magĩthiĩ kanitha no hangĩkorwo hena kĩhoto kana gĩtũmi gĩa gũkorwo rĩngĩ nĩ ũnyitĩtwo nĩ wĩra na no ho ndirauga ũhoro wa wĩra ndirauga ũhoro wa mutumia atigagwo kana muthuri atigagwo mũciĩ toro agacoka akauma agathiĩ agakunda kĩrĩa arakunda kana agaikara o mũciĩ na ndarenda gũthiĩ kanitha hau hena ũgwati mũnene mũno tondũ hena ũgwati niĩ no njĩre mũndũ wothe wĩkaga ũguo angĩkorwo mutumia no agũtige ũrĩrĩ mũthenya wa kiumia agathiĩ kanitha na ciana agacoka ugathiĩ ugakorwo hĩndĩ ĩyo nawe nĩ kĩndũ ũrakunda ugacoka ũkoima ugacoka ũrĩ mũrĩu handũ hau hatirĩ na Ngai na hatirĩ na ũhoro wa gwaka mũciĩ. Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũkoragwo ũkiumana na maũndũ ta macio? Ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũkĩonekana thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ta ũcio tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai na gwĩtigĩra Ngai nĩ kuongererithagia mũndũ matukũ ma gũikara thĩ. Ũguo ngona aikorwo kwaga gũthiĩ kanitha mũthenya wa kiumia no kumane na gĩtũmi gĩa kũgonderera muthuri nĩ akomire na agacoka agathiĩ kunyua no hakorwo hena ũgwati mũnene thĩinĩ wa bamĩrĩ tondũ andũ aya matirĩ kĩndũ kĩmwe marĩ erĩ no tuge njũragano na hihi maũndũ moru marĩa maroneka no maumane na njĩra ta ĩyo no hakorwo hatarĩ na no ũhoro tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai mauga atĩ gũkena nĩ andũ arĩa matarũgamaga njĩra-inĩ cia andũ arĩa tendi na matitwaranaga na andũ arĩa aganu ũguo ngona atĩ no hakorwo harĩ ona ũgwati angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ gũkorwo agĩtwarana na andũ arĩa aganu na nĩ mũndũ wa kũrũgama njĩra-inĩ cia andũ arĩa atendi ũguo ngoro yake kana thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa kĩrakwo nĩ mũtumia na kĩrĩa kĩna muthuri cingĩkorwo igĩtwarana ũguo mũndũ nĩ arĩkorana na andũ mamũtare mataro matagĩrĩire nĩho ũkoraga mbũragano kana mũndũ nĩ ahũrire mũtumia tondũ ndarĩ thĩinĩ wa mũciĩ na ndarĩ thĩinĩ wa wendo-inĩ wa mũtumia na hihi thĩinĩ wa mũciĩ tondũ noguo gũgĩkoragwo na thĩna nĩ tũkoragwo tũgakiuga atĩrĩrĩ gũkoragwo na nginya gĩcunjĩ gĩa 10 no mũciĩ ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ kĩagĩrĩire kũrutwo na njĩra ĩrĩkũ hihi mũndũ agire gũkorwo akĩruta mbeca tuge mũndũ ararĩhwo ciringi 20,000 kana 10,000 kana 1,000 kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrutwo na njĩra ĩrĩkũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrutwo nĩ ũndũ muthuri na mutumia me hamwe maiguithanĩirie na kana nĩ harĩ na kũiguithanĩria kana hatirĩ na kũiguithanĩria gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtikorwo gĩkũrequestwo nĩ command ya Ngai ati nĩ ndĩrabatara Ngai nĩ akorwo agĩbatara gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 ũguo harĩ 10,000 mũcara ũrĩa mũndũ akoragwo akĩrĩhwo 1,000 ndĩkoragwo ĩrĩ ya mũndũ ĩkoragwo ĩrĩ ya Ngai ũtwaraga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũrĩa mũndũ athiaga kanitha akaruta nĩ tondũ wa nyũmba ya Ngai ikare ĩna riri na nĩgetha nyũmba ya Ngai ndĩkanage irio na nĩgetha mũhunjia ũrĩa ũratungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndakanathiĩ ahunyũkĩte akorwo ena riri tondũ nĩwe mũtongoria ũguo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ngeriai na nĩ mũkũnyona nĩ ngũhingũra mĩrango ya matu-inĩ na njoke ndĩmweherierie ciana ngindo na memenyi ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agakũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kũirigũrĩrwo airigũragĩrwo ũgakora rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wagũrĩte kagombe gũkũ gĩcagi nĩ karũmwo nĩ tagwo thigai
Wagakorwo gakiinaina gakua ugakorwo ringi na ringi ni mwana ni ahuririo mbeca oroirie ri to wi muirigurira ni ciacoka na ciathie na njira ingi ya thibitari no uhoro wa gwitigira Ngai kiugo kia Ngai kiuga gwitigira Ngai kongereithagia mundu matuku na gwitigira Ngai na kiambiria kia ugi ni gwitigira Ngai uguo hindi ria mundu aruta gicunji gia 10 ni kugitirwo agitagirwo we family yake na indo ciake ciothe ikagitirwo muhunjia ni agire gukorwo kira andu gicunji gia 10 areka atia nakio ni agino kwa githomithia andu horo andu kuruta gicunji gia 10 tondu no kokwe no gwati munene muno muhunjia tarathomithia kire accountability kana muigiririku wa mbeca icio ciarutwo ri muhunjia ni agire kwira arumiriri yake kire areka nacio aca niki tondu waruta gicunji gia 10 ti muhunjia arutira Ngai na ndogi no gukorwo ati nienda kumenya kiria geka kani ngari ikirirwo maguta kana niki hau ati na wira waku no kuringana nawe tondu wi muhunjia Pst Thuku muhunjia mbeca icio cia gicunji gia 10 ciagire gukorwo igika atia ciagire no gukorwo ikiruta wira wa Ngai na njira ya muhunjia kana muitiririe maguta uria Ngai athurite uria aramutongoria gukorwo akiruta wira wa Ngai tondu kioneki mwambiriria akionekana uria korwo akuite kioneki no yo koragwo uri na kiambiriria na kirikiro kia uguo ni kuga ciagire gukorwo ikigura ukona kanitha ni andanduka ukona muhunjia ni agikira wega tondu no akiage ndangigithia ari nui muhunjia ni athuraga cabinet yake na maikaraga thi nayo ango ni athuria kanitha magaikara thi makaraniria kamera haha na gicunji gitiaragiririo gicunji ni kia mundu wa Ngai no we uria angika nakio hau na utiaragiririo tondu no kiruta taru ni ngiruta gicunji gia 10 andigenda kumenya tona no nyito nginyanira na gutindo kiuria urekiria tia nakio we waruta ni waruta mau mangi magana na motondu warutira Ngai no na kwa muhunjia ni ari ri no njuragia andu ngoria atiri urutaga unkono urute gicunji gia 10 ri wendaga ciki atia itwarwo ku mundu arutaga gicunji gia 10 tondu wina ngwataniro njega na Ngai wina covenant na andu aria moi Ngai wao no riria moi Ngai matiri hindi makona nganja na Ngai wao uguo mundu arutaga gicunji gia 10 atari na meciria mana thutha ihinda aruta ndige ciana ikirarira no mundu wi Ngai tondu Ngai tangeri na ni mukunyana na ni nguhingura mirango ya matine na riu kuri andu makoragwo makiuria ndakorire makiuria atiriri gicunji gia 10 gikoragwo kiagirire kurutwo mbeca iria urihagwo kuri mbeca iria urihagwo cigacoka igatinio igoti ria thirikari ciagire gukorwo ikirutwo ugitara kuma mbeca iria itinetio ni igoti kana mbeca ciatinio itatinetio kana ciatinio utinio ni igoti kuri andu marihagwo mucara na de company mucara ucio ukauga ukerwo ni 50 na ni igotirio ni thirikari cigatigara iria ciukaga bengi-ini yaku ni ici riu kuringana nawe ri ni ire ku gicunji gia 10 cia thirikari cia irengagwo ti gicunji gia 10 ona ngithie uhe mundu uria ukora mundu akihe kionje ati no akora ikihoya mbeca ugakihoga cita gicunji gia 10 kiti gicunji gia 10 to bia cia Ngai nginya cionje bia cia Ngai nginya kionje gitiagio ni kuria bia cia Ngai ni cia Ngai ni itiriagwo ni cionje aikio ni Petro na Johana makora kionje murango-ini wa kanitha kia merirwo kionje gikiuga ikihoya mbeca kierirwo mbeca na dhahabu ithu tutire no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kirothie ti ati matiai na mbeca no mbeca cia Ngai citiriagwo ni cionje na itiriagwo no kira mbeca cia Ngai ni cia Ngai ciamuragirwo Ngai igatwerirwo Ngai to koguo mundu ndangiuga ati riu nie gicunji giakwa 10 ndwaraga gwa ciana cia ndikwa acha kiu ti gicunji acha ucio ni utana waku na wikaga wega tondu ku ni kuheana ni ngoro ya wendi mwega na no undu wa bata bado tondu kiugo kia Ngai kiuga hindi ria Kornelio aheanaga agakama kanitha na agakorwo akirutira na undu wa mahoya kiugo kia Ngai kiuga Ngai akimutumira malaika akimwira thimwire Kornelio mahoya make na maiguite no heani wake ni uhutitie no mumwire ahonoke no na kuheana na nduri muhonoku no rabatara bado uheane no korio muhonoku ndo miro muliga kiro uthie umumwire ahonoke ona kuri o uguo ri ni muheani muno ri na ni mundu muhoi muno ri erwa ahonoke kuhonoka ni kuga atia kuhonoka ni gutigithukanio na undu wothe tare wa njira cia Ngai kana undu wothe tare wa uthingu ni undu wa guturia maru ugatuitua ria kwamukira roho mutheru kana Jesu Kristo ari mwathani na mukuri wa maisha maku no ugatigithukania na mauta mau kunjira ma muthuri
mutumia ni athie kanitha muthuri athie irabu-ini atigwe toro mauta mau kuhonoka ni guthie kanitha kuhonoka ti guthie kanitha kuhonoka ni ngoro ya mundu kanitha mundu athie akureithio kanitha ni kureithio ni muthinjiri ka mutungatiri agakureithia guthie na njira cia Ngai kero horo wa Bible kamenya gwika uyu ni wega gwika uyu ni uru no kwa mundu mugimo na menya wika 70 no ndoi Ngai na ndetigirite Ngai na ndoi horo wa kuhonoka riu ni hakwa ngiuga ni ati gicunji gicokia ngirikia gucokia kiuria kiria unjuririe mbeca cia Kaisari ni cia Kaisari cia Kaisari ni ici cia igoti icio ni no nginya oya haria warengwo riu gatarire 50 watinio 5,000 ni igoti ri watigona 45 riu hari 45 ri ayu ni kuruta 4,000 na 500 ili gicunji gia 10 utware thiini wa nyumba ya Ngai tugacokie ngatho mwirore ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ etagwo Pst Ephantus Thuku na niwe turathie nake gukorwo tugituikaniria maundu ma kiroho maundu ma kanitha umuthi ni uhoro wa mĩikaranĩrie na nigetha tumenye uria mĩciĩ itu iguthie na mbere na guikara na ngikorwo ni wina kiuria o giothe no ukorwo kihura thimu thiini wa namba icio cie maguru-ini ma TV yaku na nigetha akorwo agikuria hihi wina kiuria giothe takihunani ngoragwo ngiuria na nindagicokerio wagirire gukorwo ugitinio gicunji gia 10 utarihite igoti kana wariha igoti na ni agitwira wagirire gukorwo cia Kaisari cithie gwa Kaisari na cio cia Ngai ni cia Ngai riu tugithie thiini wa kanitha na mbeu njithi ni maroragwo muno na riu tha ici mario kanitha wira wa kanitha thiini wa kure ni murakirehe thayo kwariria mbeu njithi ni uriku wira kwariria mbeu njithi ri kana ni ikinya riku riu muroya tondu niturakiona ni moragitwo muno makahurwo rithathi na mena thiini wa wikina imuingi muno nginya airitu a ciana nini ni ikinya ririku muikite nigetha gutigirira ati ciana icio ni ciatiga gute mioyo yao ni tukoretwo tukimariria muno hindi no tureka peace campaign twige timu kana turi gikundi kinene giki gia team Adonai kiraiko tugithiuruka bururi wa Kenya ngo tukoretwo tugithie nginya ikamba-ini na kuria kwa Jaruo ni tuko tukimariria othe aria anini mbeu njithi tondu no ihuthikaga muno thina wiha thina wiha wikiria wigukorwo ati mauhoro ucio tukwaragia uhoro wa kanitha ukorwo ati ungikorwo tari na njira cia gukorwo ureretwo thiini wa nyumba ya Ngai na uhoro wa gwitigira Ngai kurererwo kanitha na kumenyithio uhoro wa Ngai no hakorwo hari ona ugwati tondu ndirona mundu wakirutwo kanitha-ini agathia akagururwo njohi na kero eke ciko cia magigi itari ironania mundu ucio ti mwitigiri Ngai uguo twathi tukimaragiria uhoro wa gumacokia nyumba ya Ngai kanitha-ini na makorwo makimenya njira cia Ngai icio ni undu wa mbere ni wakora nginya mundu muthomu no bado thiini wake guti na mbegu ya Ngai uguo guti undu atangika no gwetie tairi na cine bara kana cine ngari kana hure ngari ya mundu na ihiga no ta thiini wake guti na kigongona kia Ngai kana thiini wake guti na mbegu ya Ngai guti undu atangika uguo tukoretwo tukimariria okura guothe twathie na kumera ona mbere na thutha wa ithurano gutikanagie mundu ona uriku mwana siasa ungiuka gwikira mundu muthingi wa ukabira nigetha amene mundu maikaranitie nake kwa miaka 15 amuhetithanie nake kwa thutha wa muthenya umwe na utuike mundu ucio na muhura na ihiga kana mutinia guoko kana itathakame ngikumenyithia tumeraga ati gutiri thakame ya Mujaruo gutiri thakame ya Mumathai gutiri thakame ya Mugikuyu na gutiri thakame ya Muikamba thakame ya Atemo ni thakame tukamera no wega kumenya gumathomithia tumamuthomithia tukamera no wega kumenya ati bururi uyu hau tukinyite ukunyitio ni mahoya na no wega tunyitane kihonie kia maundu mau mothe ni kiriko kuri andu marakiuga tukirehete andu ingi tukakirwo ni ureri ari angi makiuga ni bururi ari angi makiuga ni utonga wa bururi ari angi ni wagi wa mawira no riu ri turenda kumenya atiriri kihonia ni kiriko kia mathina macio mothe kihonia kia mathina maya mothe no andu kwaraniria na guikara mari thiini wa gwitigira Ngai tondu gwitigira Ngai kungerithagia andu matuku ndiracokera hau haingi muno tondu hindi iria waganu waingiha muno kana gwakona horo wa gukwa gwitigira Ngai gwitigira Ngai andu maga gwitigira Ngai ni kuhera eheragira andu acio thiini wa ngoro-ini ciao cikaga uciuru wao andu makaga kioneki na Bible yugaga itura ria itari kioneki ni guthira rithiraga uguo itura rikuri na kioneki
na gutiri kioneki handu kingionekera tiga thiini wa nyumba ya Ngai ona ukori mundu ethomete kana kwate muthomu no kota na rucio rwake to thiini wake gutie na mbegu ya Ngai uguo ni hakwa ngauga ati kihonia kia maundu macio mothe no undu wa kumenya Ngai na gwitigira Ngai andu macoke nyumba ya Ngai andu macoke kanitha-ini nigetha mathomithio na mamenye uhoro wa guikara na njira cia Ngai no ngirora kuma hindi ya tene nginya hindi ria andu matamenyete uhoro wa Jesu andu ni mathia magathomithio uhoro wa guikara na njira cia Ngai andu mathia magathie nginya kuhoera migumo-ini itondu kuri Ngai no kuko kwina icoki ona matoi ati kuri uguo Ngai no maiguaga ona matoi ati guthie migumo-ini ati tikuo Ngai akoragwo Ngai no maiguaga to ni Ngai maretha uguo njira maundu maya mothe kana kionike maundu maya mothe no gucokerera Ngai na guika thiini wa Ngai o uria kiugo kia Ngai kiuga ati njokererai nai ni ngumucokera na ni nguhonia bururi wanyu tukirikiria Pastor Thuku no nyende kumenya atiriri mau mothe ni twari horo wa thayu horo wa family horo wa mutumia na muthuri guthi kanitha-ini utwire wira wa muthuri kanitha wira wa mutumia kanitha na ciana kanitha ringi ni kugorwo matarakorwo makimenya atiriri wira witu ni uriku thiini wa nyumba ya Ngai wira wa Ngai nduri mihaka tondu oingira thiini wa nyumba ya Ngai no ukore mutumia no rahuta no ra kuri kumwe maugaga ati mutumia ndageire gukorwo agituika muhunjia kana akirugama thiini wa kigongona okay he maundu mahurirwo marufuku ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo ona kuri uguo gatagati-ini ka maundu mothe hari na watho wa Musa thiini wa kirikano kiria gikuru na hari na watho mweru wa New Testament uguo ri watho mweru wokire gwikira uyu hinya ati haria mundu wothe wohagwo ni watho atangiahotire kuingira ni tondu watho cia Ngai tuturaga ni watho turagio ni tondu watho cia Ngai kono watho tutaragirwo tha ici tutarirwo watho no thingu uti mundu ngirugama thino no tutura ni tondu watho cia Ngai uguo tha cia Ngai ni citumaga tuture na tuikare uguo thakame ya Jesu kana hinya uria uri thagini wa thakame ya Jesu Kristo kana cigo cia Jesu Kristo thiini wa kirikaniro keru gitwikiria hinya na gitukirathimo tuithi guti mundu angirugama kigongona-ini tondu kigo kia Ngai kiuga ati Ngai no ahuthire kindu giothe kingitherithia Ngai no hota gukihuthira uguo gutiri mihaka watho wa tani uria wagiragiriria maundu maria magiragiririo ni waninirwo twi na watho mweru ni gwikirwo ekirirwo hinya tondu ungiakorire gwikirwo hinya na kuninwo ti undu umwe watho wa Musa ri we mutumia angiakorirwo na mahitia ri ahuragwo na mahiga agakua no Jesu no na mutumia ucio ni muoyo wora gicoka akiuga atiri itho guti mutari wahitia no uria wi ndari ahitia o ihiga aguthe mundu ucio uguo ri he mundu wakuaga no agwacoka kwagia na muoyo mundu ni agutarirwo akue niguo watho wa Musa oigaga ati mundu ucio ahurwo na mahiga akue no Jesu oka oiga mundu wi ndari ehia oihiga ahure mundu ucio uguo ni kwagia na muoyo na kwagia na kirigiriro turenda gutiriha Pastor Thuku na hii no nyende uge kiugo kia mwisho hari mwiroreri kiugo kia mwisho hari mwiroreri ni kuga ati thiini wa bururi witu kwambiriria mucii tuikare twina wendo na twina thayu na tugie na ngwatanio thiini wa mucii andu makahoyaga me family na oikorwo gutina gitumi ona kimwe kiratuma giguthie kanitha tiga gukomaga ugakorwo ati no atuo ni mutumia uriri wacoka okirathi kunya njohi uguo twega andu manyitane mari othe na ihinda-ini riri tureka uhoro wa peace campaign thayo ni urabatarikana bururi-ini wothe ngicokera na ngirikiririe ngiuga ati gutie thakame ya Munjaruo gutie thakame ya Mugikuyu na gutie thakame ya Mukamba kana ya Mumathai thakame ni thakame tuhoere bururi witu ithu twitaga gitimu Adonai kana gikundi kinene ni nie ndigitongoragia gia timu Adonai gia thayo mutuhoere support yanyu ya mahoya ni turamifatara muno na Mungu abariki sana ni ngatho muno Ephantus Thuku ni undu wa kwaraniria na gutiga maundu maku ukiwaraniria na mwiroreri wa Kameme TV Ngai akurathime na muthie na mbere na kuhunjia thayu na ngimera ni turathie Githurai na turathie Kajiado support sana kiwanja kia Uhuru Park uguo monire kiihurite no uguo monire kuri na andu aingi mutuhoyagira muno twenda kwaraniria na andu aitu niguo support cianyu cia mahoya no uria muthe ngihota ntugukena ni ngatho muno mwiroreri na thayu noguo turathie na mbere na kuhunjia riri twerekeire githurano kinene kia mweri wa kanana na noguo timu andu nayo irakwira thayu
Tugacokie ngatho ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV ni ikereka ringi riria tuthiaga na mbere na kwihe muoyo na kwaga kwĩira na kwaga kwĩmena na nigetha tugakinyukia ikinya ringi ni amu aria tukurehagira ni andu makinyukirie kuma kundu kunene muno na muno mbeũ njithi guikaraga thi ukeira gukaga guthii na mbere kuri andu magereire kundu kuhiu ona gugukira no ni undu wa kwĩĩtĩkia magikinyukia ikinya ringi na no marakinyukia makinya manene ni undu wa gukorwo makiuga atiriri matiemenete na muthenya wa umuthi na Miri Mwangi na niwe mwene mutumia mwene Double M na ni aragikorwo nginya ni aragikorwo akienda guthi thiine wa utongoria no mbere ndaya ndirenda atuhe mwihoko tu nigetha tumenye rucio ni kwega na ni kwagiriire na we wombirwo wi mundu wa bata no mbere ndaya reke twambe tumugeithie horo waku ndi mwega muno ni ngatho muno ni undu wa guka na gutiga maundu maingi uguka kwariria mwiroreri wa Kameme na kumuhe mwihoko no mbere ndaya no nyende urore kamera ino na bemwe umugeithie mwire witagwo atia umite kuna niki wikaga mwiroreri wa Kameme TV ndakugeithia njitagwo Miri wa Ngari wa Mwangi na ngoragwo ndi muhuri wa biacara muci wa Nairobi. Ni ngatho muno Miri na ni ngatho ni undu wa guka na no twende kumenya Miri no aciarirwo ku mwaka-ini uriku ekairitu ka nyina na ithe wao na mari twana tuigana. Miri aciarirwo karugano ka Miri ni karaihu tondu ni karugendo mami anjiraga ndaciarirwo Miru na ngetikia uguo niguo kuri no ndika tondu baba hitu ahura biacara Miru ari mechanic na aumire Miru agithie akigura mugunda Nyiri kundu gwitagwo Endarasha kuria ona muthi ni kwa mami itu akoragwo. Unfortunately baba itu ni eriga gwitwo na ku ni kwa mucie no kihumo twaumite othaya tugiciarwo turi twana kamwe twiri tutatu tugiciarwo turi 10 na twarathime mami itu arathimitwo na tuiritu tunana kwa bahati Ngai ni aroire kamwe pole na anake eri ndibugo niguo tuhana twana 10 hindi yo nirio tociaragwo twana tuingi biu hindi yo nirio mataroraga nginya mukuria ki bata mauga Ngai niwe uheanaga ati kana gokana ciako Miri no twende kumenya atiriri ugiciarwo ni maundu mariku wonaga ugikura ritakairitu ni muthenya uria ungi ndiraririkanaga ngona uria kwari kwega hindi yo no kwirwo kwari na thina no maundu maria turona umuthi ni moru gukira maria mari kuo tondu hindi yo ni ukuririkana twari na njui twatahaga mai rui mai matheru twakoragwo tukienja waru mugunda tugatua nyeni tugathia mutu no ngirora tumiri twitu no tumwega ungiringithania na kiria na tari wona tari wingi kurora uguo we no ni tondu maundu maingi ni mathire magithukaga tondu ni twagire kumenya bata wa indo ta miti njui ta icio twicoka ningi tukigia na wiendi ati nie ni ngwenda kuhingiriria rui handu hana nigetha ngurie tuboga twakwa ngariganirwo he mundu wi kuria kianda kuria rui rwagiru ni gukorwo rugithie rurathie ruhitukiriire o kundu kwina andu ta ithui riu gwathie uguo ugakora maundu maingi ni mathiite magithukangaga no hindi oni no njuge ingiringithania no muthi kwari kwega tondu ona twathie tutari iratu twathia kwari gutheru niguo twakoragwo nukuririkana tarwaga cwiri gakwa na kwari kwega ugaikara thi ugatuma tukundo twaku koguo na moko mau maku ni uramarutithia wira tugathie tumaundu tuingi umuthi uyu ri tukoragwo tukiriha nigetha tuthie tukarutithie miri itu wira niguo hindi yo miri itu yarutaga wira tondu twathia na maguru tugathie tukarima tugakua kamutungi tugakorwo tundu tuingi twega
tugathie cukuru maguru onoko ni kilomita ta 10 uguo kwa bahati cukuru yakwa ndiari haraihu muno Endarasha primary na ni nyonaga nitutete haraihu ukirikia ugithie wathire primary ku ndathire primary Endarasha primary ndikana kanini muno ka miaka 5 na kuma hau ndathire ondikitie ngithie cukuru ya Murang'a etagwo Githumu High yari twatukanite iritu na anake na yari cukuru njega ukirikia cukuru hindi yo ukirikia cukuru riu ta hindi yo gutiari no tongoria muno wa atumia tondu hindi yo atumia aria mari kuo ni mangionekaga ni marakihurwo kana makaingatwo thirikari-ini no tongoria-ini hihi weriragirie gutuika ki ni kumotene ndatuire ndirireirie gutuika muteti kana muonjorithia kana mwandiki wa mohoro no kuringanagia na no igwa twana twari tuigana ni hakinyire handu ngiona ndarikia form 4 hindi yo gutiakoragwo na mathina ma mawira mwetagwo kuria muri muke wira na hindi ria ndagire na kamweke ga kuruta wira itanathie A level ni ndaonire ni wega githomo nyambe nginyie hau nigetha hote guteithiriria mami na baba guthomithia ayake na ndire ndedira to nao ni mathire wega na ni nyonaga wari undu wa bata na mwagiriru warikia kirathi gia form 4 koguo wathire wira ndathire wira ni ndambire ngiruta wira hanini Githumo ofisi ya engineer wari kuo wetagwo no muthi wetagwo engineer wa Njohi no riu kau ni kawira karia mundu arutaga warikia cukuru ro uguo no thutha ucio ndacokire ngiona wira NHIF wari wira wake wira wa karani no ni ngithia college Githumo tondu mari na wira wa barabara ari resident engineer ku arafu gicoka ngiona wira NHIF riu NHIF ngiruta wira no tondu ngoro yakwa ndiari thiini wa kwandikwo niko hari handu hakinyire ngikihika hau niho kwenda gukwira hindi yo yothe uraruta wira nduri urahika ndari kana kanini twarikagia cukuru turi anini muno then ngurikana ndarikirie cukuru ndi about 16 years riu ni ndacokire ndakiona kibandi ndarutire wira kindu miaka iri itari kibandi riu ngicoka ngigikinyia miaka ya kibandi na hindi iyo niyo ndacokire ngicemania na muthuri wakwa uria wirigagwo githie na mwathani ano mama kura tondu atikoragwo he hahuthu na riu twacemania ni ndakoragwo ngimwira ni ndibata na mugunda na ni twikarire nake tondu arereirwo guku Nairobi ndoi muno horo wa migunda no riu tuthiete o uguo na nikio atimia twiragwo aria kahora no ndukarekererie thie na mbere wetagwo thathaya thuthira ndagika mwico ni acokire akingurira mugunda na guku Embu na ona ndiwiciria ni amenyire ngiri sign tondu riu ndona mugunda na ndaigua riu ni tandakinya ni ngwenda guthii kurima wendete mugunda wa kurima yes ni kwenda wendete kurima nyendete muno kurima ni magona moko makwa ni nyendete no riu hindi no amenya no twathia na mbere na wira hindi yo NHIF NHIF kiroko tondu ni tukicemania na muthuri wakwa akoretwo aruta ngari yake ya mbere twacemania arumirutite December tukiona na January no ona ndiakioini yake na gwiciria hakikia kaundu tugitwara ngano uguo thutha mieri 3 tugithie Githumo tukomboretwo kwa bahati njuru tugicoka tukigwa
twagwa na ngari ĩyo ĩgĩthira na ngwĩciria hau nĩho kĩhiko gitũ gĩokĩire to rĩu ũrarora kamwana gaka ngari nĩ yagwa nĩ yathira wĩra gatirĩ ona 10 rĩu nĩ no ũkĩnyitĩrĩire mũndũ utiganu na ihinda rĩa rĩu mararora mbeca ngwĩciria ona hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kũhũthũ tondũ nĩ ndacokire kũigua far much later thutha mũtheri nĩ ndacokire kũigua mũthuri wakwa auga rĩu tũgĩka ũhiki tondũ twacokire gwĩka ũhiki thutha mũtheri ngĩigua auga we ona kĩrĩa kĩamũhotire mũno nĩ kuona hĩndĩ ĩyo twagwa na ngari nĩ ndarutaga mbeca ciakwa tũhũthĩre ũndũ atoĩ mũtumia no eke na rĩu niĩ kũringanagia na ũrĩa mami witũ anderete tũtiarĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ no one mũndũ ena thĩna ũmũtiganĩrie ona ũmũthĩ ũyũ na mami witũ nĩ mũkũrũ na ũngĩthiĩ gwake na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũthiĩ tũtarĩ mũciĩ ithuothe kwa mami gũtiagaga andũ na rĩu ona njiguaga rĩu arĩa maitũ makiuga rĩu ĩyo tũkĩtie mami we tondũ rĩu nakuo gwakwa right now ndirĩ na mwana mũciĩ no gwakwa ndũngĩaga ciana na ndũngĩaga andũ maraikara kuo rĩu gũkorwo atĩ nĩ ndĩraruta mbeca ciakwa mũndũ toĩ na ndona thĩna wake ndona ũgĩũka tũhũthĩre ndigwĩciria warĩ ũndũ ũtarĩ wa harĩ niĩ nĩ kawaida na nĩguo kwagĩrĩire na nĩguo wonetio nĩ maitũ wanyu yes ũguo nĩguo kũrĩ ũkĩrĩkia mũkĩhikania na mũthuri waku no kĩgũra mũgũnda Embu twatigĩrĩra rĩu haha ũrenda kũtiga wĩra nĩ twahikania na no tũrathiĩ na rĩu gakari gake nĩ agĩcokire kiuma garage kwa bahati ya Ngai yake na insurance koguo nĩ wega andũ kũgũraga insurance na tũgĩthiĩ rĩu tũkĩgũraga ndirikanaga ya kerĩ na nĩguo tũraririkanaga handũ hangĩ tũgĩthika mũthuri tũrathikire my cousin 82 rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩaga mwana wakwa wa kerĩ ndĩna wiki igĩrĩ nĩ tweteirwo ngari ya 40,000 yarĩ Ford 40,000 tũtiarĩ tondũ nona rĩu tũrarĩha rũni rweno yagwĩte no tũtiarĩ no tondũ nĩ twarĩhaga wega bengi twathiĩ bengi nĩ twahoire nĩ twakombire ngiri icio 40 na tũgĩkomberwo bengi yarĩ yetagwo Continental Credit na tũgĩkomberwo no mbia cia insurance ndathire na gakenge ofici gũkĩrĩmu mbeca cia iria ndakĩrĩhĩte maternity nĩ ndirikana ciarĩ 5,000 tũkĩnengerwo 5,000 tũkĩrĩha insurance rĩu ngari ĩyo hau nona twĩna twana rĩu twambĩrĩirie rĩu kũmĩhũthagĩra rĩu onayo nĩ yatuĩka matatũ ya kerĩ na weekend tũgakĩmĩtua ĩgagĩkorwo ĩgakari kanini mũthuri waku nĩ kwende endete ngari mũno nĩ endete biacara na ngwĩciria ĩrĩa onire anga hũthũ kũruta yarĩ yo na hĩndĩ ĩyo nĩwe watwaraga ngari koguo arĩ ũndũ njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa ũtũũro nĩ wega kũnyiha na kwenda wĩra tondũ nĩ rĩathani rĩa Ngai ũrute wĩra nĩgetha ũhote kũrĩa no rĩu andũ aingĩ matirenda kũruta wĩra no nĩ marenda indo igũkiuma kũ na nĩkĩo ũraigua twĩna na ũtoi mũingĩ corruption nyingĩ tondũ mũndũ arenda kũgetha harĩa atahandĩte gũtingĩhotekeka ũkagĩa na ungumania mũingĩ mũno no nginya ũhande na ũgĩe na ihinda rĩa gweterera nĩ njĩraga andũ na tondũ nĩ ndutĩte wĩra mũingĩ na atumia magakorwo tarĩu ndathire Embu na nĩ ngenagĩra Ngai na nĩ njugaga kwarĩ gĩtũmi kĩa Ngai kũndwara Embu tondũ niĩ ona ndioĩ Embu kũgũra mũgũnda kuo tondũ ndathire ngĩkora kũndũ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno no nĩ twokire ngĩnyitithania atumia tũkĩgĩa na kaũndũ gaũkoragwo tũrathiĩ tũgaikara na atumia tũkaura ciringi 60 twathondeka ngera mũthuri wakwa rĩu nĩ tũgĩthiĩ Kaharambe tũgathiĩ Kaharambe
atumia tukagura twambirie tukagura tumabati project iria nene twambire tugika no guku thutha-ini turagura tukombe gundu gutare gakombe gukagia tukagura gathaburia nyo atumia tene na marurinja tuicoka ningi kuri kundu gutari gati nginya mugeni angiruterwo nja tukiambia kugura tuti twa plastic no twathire uguo gukenera Ngai tugi nyumba igithario iria ciari cia nyeki tugiaka mabati tugigura tumatangi na tukahanda nginya miti ukona atumia mona handu hatarari na mwihoko hakagia mwihoko hinya wa ngwataniro hinya wa ngwataniro riu njiraga nake na ona ni mwenye I like it ni ngenagira undu ucio tondu ni njugaga andu heo ciringi 200 utware kirabu niguo ura nguku nguku ego ikara irekie kana icemanie na njamba na hau niguo ingicoke komererie matumbi mau irari nguku imwe thutha wa kindu mieri 4 no ukona nguku 10 niguo na ungigia na wetereri nguku ero na no yurie nguku kiaga niguo no riu ungiuga wakiora nguku iyo thutha wa thiku cigana ona no akiming'ea riu ndwakinina ruru niguo ne koguo urenda kuga anake kana mbeũ njĩthĩ ni marenda indo cia na ihenya muno matiri na wetereri ndikuga ni waikie tondu ona ngi no turakiona andu mega turingi ukaiguaga hana handu ha gugia na kionereria anake aitu ni maraga andu akurora makona uyu arahandire na areterera riu ahana uyu arahandire na areterera na hana no riu ria turaigua ati hena ng'ania arekire ona handu hana no matinona akigia no ndu agukorwo tuigue mundu ni ohwo niguo tondu aungumania makona yo niyo njira makona riu haha ni ona ndeka no kuhitukira nguhitukira niguo na ni ndirona ni kuraga turoraga ruriri tondu hindi ria mundu kiria arongoreirie giuke ihenya kiaga marate mwihoko riu twakinya haha ni mwaguraga bondi na muri umwe na ngari igiri ni hahokire mugithunduka riu ngari nginya iki riu twathire uguo tondu hari kindu ningi kitagwo discipline na igu twita tugaga atia ori mutugo kana kugia mitugo miega kugia wetereri ni nduraya indo ciene kana kurumana kana kugia na mitugo itaraigĩrĩrĩka kugia na uigĩrĩrĩku tuge uguo ni haroka undu wa gukorwo wauga ciringi ino ndingĩmĩrĩa nginya igakinya hana kana ugacoka ukagia na goal yani ni urenda gukinya haria wina kioneki na ndirenda gukinya haria no utanakinya ho ningi ugeciria no either no anoga kana no agarura mbao riu matatu iyo ndikinyaga riu ni kiria twari nakio muno ni twari no ndu cio wa gukorwo ati itangikinya cigana una tutingikona kwaga tama no ukione wina milioni icio ni ndiriu guthie Mombatha ugatubire no ni urari no ndu wa gwiciria ati ndirenda milioni na 200 nigetha njike kaundu kana no nona riu no milioni yo kana wamba kumieheria no wamba guthie riu kumikira kundu itari itakurehe kindu ndurarongoreirie guthie Mombatha no to ni cioka no agarura mbao wathie ndunathie kuonjorithia riu thi ndwahukia ni ugakinya haria uguthiaga ndugikinya riu ni njiraga ona kuria taru kuria gwitu wira-ini ni ndimeraga gia no ndu wa gwiciria gwika atia kuhonokia ria ciringi ona tari ngithii kuria ndirathie makampeni-ini ndirametigira
ndiramera wathi kibarua wona 200 ria igana honokia ria rucio muru tondu ni gukia rucio ru ningi ni urabatara gukura na riu ri utangigia no ndu wa gukorwo ni urakorwo kihonokia ciringi thumuni uguo riu we gutura haria ukiaga ndoro wata wiciria ni kurumo arumirwo no niwe utari na utaribanga tondu hena ni wagiru ni gukorwo ukigeria kwibanga na ndirakwira ungimenya kwibanga nima no ukaumira tondu ni njuga muturire ni ta mutitu na no nginya ona uri mutitu-ini ni uthia ukiheragia tucira nigetha ukahota kumira barabara no ngikirugama hari urari ona ngihaica muti tikumira uraumira ugutura ku mutitu-ini reke tuingirire uhoro wa biacara yaku na riu ni mwarigia na kiria na ngari na riu ni mwakorwo mugika riu ni urenda kuigirira thiini wa uteti niki kiratumire ukorwo ukienda kuigirira thiini wa uteti o haria kabere ni ngugite ugitukana muno na andu ni umenya atu maundu tuingi no kaigua uri andu marahinyiririka na no ukira ringi ugiciragia ingihota ingiteithiriria atia ingihota gukinya riu ni ngoretwo na ngicemania na andu a mithemba mingi na ngamenya mathina maria andu makoragwo menamo na ngona maita maingi ona ni mathina mangihota kurongorerio no ungiaga kanya kau ga ukorwo ni urakinya hari ungiteithikira ugakora muguturo hau nikio nduga ndaugire kuma na 2013 ndari ukuo mathina matimia ni maingi mathina ma mbeu njithi ni maingi na ona athuri tondu riria mucii wagia na ciana gutire handu irathi ona uri muthuri ni ukuhinyiririka to ni uri kirigagwo kai ni ngoragwo kai ni ndaciarire atia ari angi mata riu ukona ni ngeciria ndina undu wa gutuma ati no hote guikara thi ona mbeu njithi tukaraniria tondu riu kuringanagia na wira uria ndutaga ni ndamamenyerire na ndikumetigira na ni njui uria andu mangihota guikara thi na macokanirie handu hau mandu mahakage utheri oko ni atumia taguo na tariu warora we ungikwo ni urona kabere na ni urona kamera iria ndikarite wega na ni urona we no ukona hinya waku kuminamia tu hanini yone wega ukira ugwe kuonaga ni wagirirwo ni gwika uguo urakorwo kwirumaga mamwe no riko na gituro kiriko ndirarugama Embakasi East wodi citu ni 5 kwina Utawara tuke Mihango tuke Embakasi Village na Kutasia tuke Soweto o tugikinya Donholm ni maundu mariko ungienda gukorwo kigarura mwena ucio kou ni kuritu tondu ni hinda iraihu kuma riria twanakorwo na mutongoria wikite kaundu koguo maundu maku ni maritu riu ni ndirauga atiriri ndingihota guti undu ingihota gwika ndi nyiki na ni njitikitio uguo ati gutire mutongoria wikaga undu wiki akahota ni riu kiria ndirenda no kugarura utongoria ukorwo uri utongoria urarehe andu hakuhi mukahota kwaraniria na mugeciria tukwambiriria utongoria wina utheri na utongoria wina uma totari gugo ni njigwa kwina mbeca tuiguaga tondu ithuĩ gucigwa tuciguaga cia CDF anga basari au riu indo ta icio ni ndirauga atiri ndinjiraga andu a Embakasi ndumai tondu nima hindi iria wathurwo we tiwe wihotanire giturwa kiu uhotanirwo ni andu aria maragutuma ni riu nyonaga andu acio ni kumatuma no ni tuikarite ko ihinda iraihu muno
ithuĩ tũrathurana tũtarĩ tũramenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ kũmũtũma tũramũtũma na twamũtũma nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũrehera macokio rĩu niĩ ndĩrenda gũtũmwo na ndatũmwo rĩ ona tũgĩthondekaga mawatho kũrĩa mbunge rĩ gũkũ mũciĩ nĩkĩ tũreka gũkũ mũciĩ rĩu niĩ nĩ kũrehe ngwatanĩro ĩno rĩ tũgakorwo tondũ ndingiuga njikaraga okorwo njikaraga Donholm ndingiuga nĩ njũĩ ndeto cia mĩhang'o koguo rĩ andũ a mĩhang'o rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhe mũndũ ũrĩa ũrĩũkaga andũ arĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩcemania magoka makauga mũhecimiwa na ti ndĩmathurĩre tondũ ndamathurĩra bado no niĩ ngũkorwo ngĩka atĩa ngiuga ndĩrenda ene gũkũtũma mauge Mire wa Mwangi nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe na hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ũhoro ũcio wa gũkorwo ũkĩrũgama gĩturwa gĩaku kũrũnga igĩrĩ nĩ tũkoragwo tũkĩhe mwĩhoko mbeũ njĩthĩ mũno na andũ arĩa othe makoretwo makĩũra mwĩhoko wanaruta wĩra wa kwandĩkwo ũkaruta wĩra wa kũrĩma na ũkaruta wĩra wa biacara thaa ici ũngĩenda kũhe ũtaro mũndũ wĩ handũ ũrĩtwo nĩ ngoro na mũno mbeũ njĩthĩ ũngĩmera atĩa niĩ no ndĩmere tũkanate mwĩhoko na Ngai gũtirĩ mũrango atoĩ agĩkũmba nĩoĩ ũkarũgama atĩa no tondũ ndakauma igũrũ oke rĩ ona we oya ikinya na ndũkaire na ndũkeire tondũ gũtirĩ mũndũ wombirwo special ithuothe tũkoragwo tũrĩ ũndũ ũmwe ũtiganu witũ no maũndũ marĩa twĩkaga na ũrĩa tũmekaga tondũ ta rĩu rĩ nĩ ingĩ mũno twambĩrĩirie na wĩra wa matatũ ona kũrĩ angĩ macokaga warĩ na ngari no nĩ wacoka nĩ woka nĩ watuĩka mwandĩkwo kũringanagia na ũrĩa ũrarutire wĩra waku rĩu mbeũ njĩthĩ niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ ũkai tũgĩe ngwatanĩro athuri nao rĩ nĩ mahingũre mathingira tondũ nĩ mahingirwo nĩgetha ciana ici rĩ cione ũtari ona tene nĩ njiguaga ona okorwo rĩngĩ ndiakorereire anake nĩ matwaragwo onokorwo nĩ mũtitũ makagĩa na ihinda rĩa kwarĩrio okorwo nĩ airĩtu nĩ maikaragio thĩ nĩ atatawe makagĩa na ihinda rĩa kwarĩrio ũmũthĩ ũyũ nĩ waragĩria na okorwo ta rĩu nĩ twĩna thimũ ici ũrakora nyũmba ona andũ matikwaranĩria ona mwana rĩngĩ ona mangĩkorania na ithe ũndũ nĩ ndadinengera ona rĩngĩ mũndũ ena ihenya ndakũria nĩ ciaki okorwo nĩ kairĩtu taguo mwana ona akiuma nyũmba ndũrarora aumire nyũmba atĩa rĩu rĩ niĩ nĩ kĩrĩa ingĩmomĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ tiga kũrora ũcio ũngĩ we menya nĩkĩ ũrenda gwĩka and kĩha nĩ atĩ maita maingĩ no ũrie mũndũ ũngĩenda gwĩka atĩa ũguo rĩu twaugaga nĩ twaugaga harĩ kaũndũ twaugaga atĩ ndakora ngenda gũtuĩka mũborithi tondũ nĩwona mũborithi ũrũgamĩte wega ndakora ngenda gũtuĩka mwarimũ tondũ nĩũrona mwarimũ nĩwanyita rĩu rĩ nĩ tũrahe andũ aya ngerekano njega tondũ rĩu tũngĩmahe ngerekano njega na tũtuĩke a kũmarĩria ona ithuĩ twage gũte mwĩhoko thĩinĩ wao no nyone ta kũngĩgĩa na ũigĩrĩrĩku na wagĩrĩri na hihi kiugo gĩaku kĩa mũico kwĩ mũikari wa Embakasi kũrĩa ũikaraga na kũrĩa ũrenda gũkorwo ũkĩrũgama ndũnatura nĩ gĩturwa kĩrĩkũ ndĩrenda gũthiĩ mbunge ndĩrenda gũthiĩ mbunge national ũcio nĩ MP na ingĩenda kwĩra andũ a Embakasi atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhũrĩra ngengere itũra ritũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twoka twaheo ciringi 200 100 na kũrĩ angĩ makĩheagwo tũingaingĩ arĩa magũka magatwĩra ng'ania nĩwe mwega na tũtinamba twamenya ng'ania ũyũ woka rĩ mũtũrĩre wake ũkoretwo hana atĩa ng'ania ũyũ woka rĩ indo ici aratũrehera rĩ hihi kĩhumo gĩacio nĩku rĩu mũndũ angĩũrio no agwe mũtumia ũcio nĩtũmũĩ nĩ akoretwo thĩinĩ wa industry ya matatũ ihinda iraihu mũtumia ũyũ nĩtũmũĩ nĩtũkoretwo tũkĩmuona okorwo nĩ kanitha-inĩ nĩtũkoretwo tũkĩmuona hihi mambura-inĩ no rĩu andũ angĩ nĩ moka
ni mamwira ni makumuhatira nyumba mugeni agauka gukuhatira nyumba andu ngera andu a Embakasi itikirai tugie ngwataniro ihinda riri fiu turege kuhurira itura riri ngengere tondu ciana ici tari ungithie kundu kuu mai ma cioro sewage mari everywhere farafara ni wa icio kundu kuu gutire mai very unfortunate itura igima kuma utabara nginya kwathi kuu no kiriro mai wa gutire undu urathi na mbere Embakasi na nikio ndauga atiri wira waku ni murito na ndungirutwo ni mundu umwe ni metikire tugie na ngwataniro na nitukuruta na nitugutoria ngatho muno mire wa Mwangi ni undu wa guka ngai akurathime na nitugukikiria na ihinda ringi nigetha tukorwo tukiaririria maundu na njira ndaya na nitwage kwendithiria uhotani na kiria giothe uretha ngai arogikunengereria nawe mwiroreri wa Kameme TV tugacokia ngatho ni undu wa kunyitarira na ithuka kihoka ni wakorwo kinyita kaundu kamwe kana twiri twigie kwaga gukua ngoro na kwambiriria na wambiririe na 250 thii ugure cai na iria wambie kwendia ni ukugura cukari na ugure idathi na ni ugukorwo hoteli nene ciambirie na kugururia madathi kana na kwendia cai ndukeire ambiririe haria uri na twakirwo ugure nguku ni kurekia na icoke iture tucui tungi na riu tucokererie tuthie thiini wa thuguri tuthie nginya thoko-ini citu na nigetha tumenye thuguri ihana atia na nigetha tucokererie ndugathie haraihu.